Taru ndathiete ha Kimende nĩ Kimende aikaria na hau nĩ moĩ nĩ harĩ bunda na nĩ bunda ĩgĩkũga no nginya ĩgambe tarĩ bunda ũigua yagamba ĩkarĩkia ũguo ũgakora thenge mũthemba wa thenge ya njamba ĩngĩtigwo nĩ ya mũgoma ũigua ya njamba yauga mĩrĩ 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 nake mĩrĩ agacokia mũthee icio nĩ thenge ũgakora ngũkũ nĩ nguga na matikangue ũru niĩ rĩmwe nĩndathire gwa Kĩengei kanitha hana ũũ mwĩroreri ndathire hana ũũ ngĩhũra cũ tũgĩcemania Kĩengei mama anjĩrire atĩrĩ ndikuga nĩ augire ũru anjĩrĩ mũthemba ũne kaĩ ũkũrĩte atĩa Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwe na Moonbeats TV na togo rakiona muthenya wa umuthi twethanite na muthuri ukiri haha very talented uria ukoretwo agitrendi na njira nene kuri go mwena wa TikTok na ng'enda-ini ciothe cia ukinyaniria twakiuga no nginya tukorwo tugiethana nake ni amu ni mumwititie na njira nene no mbere ndakaboire tumumenyete reke nyambe nengererie muruna wakwa akorwo agitugeithia na tukaribishire mugeni witu Ngakunyita ugeni o ringi ni njitagwo Moonbeats TV na muruna wakwa Gikeno TV na muthenya wa umuthi tukiri na the one and only ndigwire mukimwita Mr. Mahone nigo maragwitaga tondu hari na ka video ndakuete kuria town CBD ugikorwo gikina rwimbo rwa Chege wa Wili na rurakenia andu aingi muno andu maretia namba cia thimu andu maretia account ciaku na nikio muthenya wa umuthi tweranire na Gikeno no nginya muthenya wa umuthi tukorwo tugigwetha nigetha ukorwo kiana namba ya thimu ni tondu andu aingi muno ni marenda gugusupport tukiambia mageithie ndamugeithia muno erorire aitu o aria muri na Moonbeats TV na Gikeno TV nikio ndi na gikeno muno tondu wa riri waigua njitagwo Mahone ri ni kuria ngahuna koguo ndikiri na uru ni manjetha ni manyona to nie ngiri muoneki ona ndihoka ndi ukunyona uria kuuga umuthi ni ukunyona na ni ukuigua wega na ni ukurathimwo ni Ngai yes tabo turikithirie rwimbo ru maronire kuria TikTok ruria maraiguire na marakenio ni ru bas Muzakolile otarela nedigiuma totale naye yeviede nyigi kuzegerando no anduma kuzegerando no adekia onyite gogoe oginyokilene dokinya neya maitondo kalinelere totomera itue teto tangora ya kwembolenya katuko gatotomera mwaki Yeni walila muzae andwa nele bidigoda ije ota gutwarana nao yenele marakara twejeraine temanine rekwa ogi nyokiliane tokinya neya maitono adigerere tangara ya kwemolenya batuko gatotomera mwaki Yeni so talented hindira twacemanirie wainire rwa Chege wa Wili na thaici waine rwa Chege wa Wili niki wendeire Chege wa Wili reke njuge Chege wa Wili ni muruna wakwa
hĩndĩ ĩrĩa ainaga rĩ, niĩ nĩ twacemanirie ngĩenda rwĩmbo rwake rwa guoko kwa Jehova na ngĩenda nyĩmbo ciake na ngĩigua wega ũrĩa mũndũ akĩigua atĩ ngĩina nyĩmbo cia mũthuri ũyũ rĩ, tondũ ndamenyire ngoro yake. Angĩkorwo kĩina ciake rĩ, ndangĩigua ũru. Nĩ kũrĩ aini angĩ ũinaga nyĩmbo ciao magakwĩra nĩ ũreka ũru, na hĩndĩ ĩyo rĩ, we nĩwe ũratinda ũkĩina kũu taũni na andũ magacimenya. Koguo nĩ talent ĩno rĩ, nĩ ndendire Chege Wawiri na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũthuri mwega, mũhoreri, rĩu nĩ pastor, nĩ angenagia mũno. Na nĩkĩo njuga ngũine cia Chege ndĩmũ-promote ũguo nginya kũrĩ andũ macimenye, na nĩkĩo wakorire ngĩina rwa Chege tondũ nĩ mũndũ nyendete. Nĩ ũrakĩina wega mũno makĩria. Kamũira tũgĩthiĩte na mbere, no nyende tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, Mahũne rĩtwa rĩrĩ okirie atĩa? Nĩ waheirwo nĩ mamu wanyu hihi ũkiuka wauga wendete Mahũne? Okay, rĩtwa rĩa Mahũne rĩ rĩambirie kũraihu mũno tondũ Mahũne nĩ rwĩmbo ndatungire, nĩ ngũkĩrina ũguo rĩu nyina ũguo, nĩ rwĩmbo kwarĩ hĩndĩ ĩmwe kwarĩ ng'aragu nene mũno, nĩ karũgano heanaga. Kwarĩ ng'aragu mami witũ rĩ, mũthenya ũmwe rĩ akĩruga ngima, agĩcoka agĩtinia gĩcunjĩ agĩkaranga tũrĩe ngima na ngima. Nĩguo ndaugire ayayaya, hau nĩho Ngai andehire rwĩmbo rwa Mahũne, ngĩkiuga kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ndarũina atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe handũ othe mambe Mahũne, nĩ Ngai mwene waugire ũguo, handũ othe mambe Mahũne, Israeli mana nĩgetha mambe Mahũne. Rĩaumire hau ma kĩbandĩ nĩ Joyful Maina na rĩa kanitha kũrĩa ngĩhunjagia tondũ ngĩkĩrĩ o mũtungatĩri njĩtagwo Evangelist Maina, na kũu nĩguo ngĩtungataga. Koguo ndinaga itarĩ mũhonoku, nyinaga nyĩmbo ciakwa ciothe ndĩ mũhonoku, na ngiuga na ngĩra Ngai tũkĩamũhĩtwo na Ngai. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngeka ũtaringanĩire na wega wa Ngai, ndĩinaga cia Ngai. Koguo kuma ndĩ mwana cukuru ngĩũka ngĩinaga nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngũikara mĩaka igana rĩkĩ o ngĩinaga na ngũina nyĩmbo cia Ngai. Ũkũrererwo kũ? Ũciaranĩirwo na? Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri, nĩ mwena wa Naikuru. Mwena wa Naikuru rĩ, he kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri Center, na nĩ kwainĩirwo hĩndĩ ĩmwe atĩ gwitũ Ndũndũri kwa ikeno nyingĩ, gwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ acamũraya, no nĩkuo njiarĩirwo kũu Ndũndũri. Ngathomera cukuru ĩtagwo Mĩkeo Primary School, ngoka tu ngĩinaga nginya parade no ndakĩinithagia. Arimũ aitũ nĩmanyendete mũno, no nĩndainithagia twathiĩ kĩndũ gwĩtagwo ndimenya Gĩthũngũ rĩmwe nĩ kĩritũ. Rĩu rĩrĩa twathiaga nĩ ndetagwo nĩ arimũ, ngathiĩ 8 ngamainĩra, ngathiĩ 7 ngaina, ũguo nĩguo ndatũrĩte. Rĩu ngĩereirwo Ndũndũri, ngakũrĩra Ndũndũri, rĩu ngĩkora rĩu ngĩanjia kuma ngoka Nairobi, twacemania na andũ othe, rĩu njikara Nairobi ndaumire Ndũndũri. Wow, na nĩ wakiuma Ndũndũri nĩ woka Nairobi, na harĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ona ndĩrona comments nyingĩ makĩũria ũguo kana kũina rĩ, tondũ andũ aingĩ ndoririe mũmuonaga kũ, andũ aingĩ maugaga makuonaga CBD, magakuonanga kũ Nyamakĩma. Kwĩ mũndũ ũngĩũria kana ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga o mũthenya o mũthenya? Niĩ rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai aheire rĩ nĩkĩo ndũraga nakĩo. Niĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Wĩra ũyũ nĩguo reraga ciana, wĩra ũyũ nĩguo mũtumia arĩaga, ona nĩguo nyũmba ũguo rĩ, tondũ rĩu ndangĩkĩruta wĩra nĩ ũndũ wa operation ya mwana rĩ, nyũmba no nĩ niĩ eterei. Koguo ũyũ nĩguo rĩhaga nyũmba, ũyũ nĩguo niĩ ndĩaga, ũyũ nĩguo niĩ Ngai aheire ndĩmũtungatage naguo. Koguo rĩ nĩ ngenaga nĩ wĩra ũyũ tondũ nĩguo njĩkaga, no ũngĩkorwo wĩna ũma na wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, nĩguo Ngai arathimaga. Koguo wĩra ũyũ nĩguo ndutaga, ndirĩ wĩra ũngĩ. Na ũrutĩte gwa kahinda kaigana atĩa rĩu? Hakũina rĩ na mĩaka ta 10, mĩaka 10 gũkũ Nairobi rĩ ndĩna mĩaka 10. Gũkũ ma stage nĩ ndĩna mĩaka 10, koguo mĩaka 10 ti mĩnini. Tondũ wengĩ ndagĩtũra Nyĩrĩ, ngathiĩ nakũ, ngathiĩ Naikuru, tondũ gwitũ nĩ Naikuru. Rĩu ndagĩtũra Naikuru, rĩu ngĩũka Nairobi. Rĩu gũkũ Nairobi town gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria,
nikio makwira nikoragwo nyama kima yes ni ndi nyama kima ni thia tirumu ni thia koja wata kugora koja wata kugora kuria boda boda maruga ngari-ini cia Meru riu ni ndi customer aingi muno ni wahota kugora gikomba ugore bama uguo. Na he mundu arakuona akona ndume twamenyerete kuona andu marekira tukubia makihaka coka tene ibindi-ini cia macang'i kihenjo ndio kana na ndirona hana story heanaga ndamorirwo 205 kwa muru gwitirio maguta ndaitirio 205 tukinyitana na muthekie Ngai ni kuria Naikuru tondu ni kwa ikaraga na twanyitana na baba yetu kana Bishop Kĩengei ni twathakire comedy nyingi muno na comedy indio ndi mwamure ona ndoragia Ngai andu mekuga atia tondu turathaka comedy agacoka ukonyona kigongona-ini ni ndirahunjia ni twaturite na Kĩengei tugithaka comedy ya mbere na ya keri na ya gatatu Kĩengei agicoka kirathimo ni Ngai agitutiga Naikuru atutiga Naikuru na nie ngikora ni njukire Nairo koguo ndingiamũblamire njuge atiriri Kĩengei ni ki aca ni Ngai wendaga nigetha riri nake agukinyukithie uthii uguo nginya nawe akurathime tariu ngirathimwo ni Ngai ri ndukuga ni mundu watuma urathimwo na uko hihi ri matire na murigo wakwa Kĩengei tondu nwamenya riu ringi matire na murigo wakwa Ngai niwe wina murigo wakwa koguo Ngai niwe ugatuma nyume ti mundu yes na ihinda ria Ngai rieterera na nikio njetagirira nikio mwana wa ithe urangorire kuria ndiumitie ngeina na ndiramaka bata ciana ciakwa itikararire niguo na riu ni kindu lika ni uri wathie handu ukaina arafu ukaga kindu kana andu aria makwiroragĩra makaga gukuhe kindu maingi nginya ngala kurarira nginya ringi tukahitanira mutumia akanjira ndige wira uyu tondu ni mekurarira hindi o he ona ni ngukwira ari undu mwe ndekire mutumia kwe thibitari ndiende kana biru ya ngiri 35 ndiri ona nduru tondu ndokira ngathambia ciana ngamarugira ngamatwara cukuru ngacoka nyumba ngamagira thaa 11 ndithimira ugathie handu ukahuthio ukera riu we ni wira ungi wagire riu ringi kirandwa riri riu wira ri ni uyu niguo Ngai ahe ukigwa mutumia anjira riu tigana na wira uriku na reke ngwire he rimwe ndatiganite naguo ngauga ndigucoka kuina tondu andu ni marangua uru Ngai ahurire kibuko ndarwarire thiku 4 itekuria na itekunywa nginya akinjariria kiroto-ini akinjira ni ndagwitire riu aigua challenge ni nyonaga ndanahuthio ndanekwati ndanathi ngaigirwo igenyo ati ndihuraga andu ngeta nganjia kurorwo guhitwo na ndirĩ ndakua ngoro koguo rĩ niĩ ndikuaga ngoro na riu tondu kundu guothe kuria thiaga ri ni gubataraga kiria transport na hihi ngari icio ingagira ri ni metikagira ringi ukinye haria urakinya tuhu ugathii ukaina uira wa mari ngari ici cia matatu ri niĩ ndihaga tari angi tondu njora conductor ri wira na ndereba wira ona korwo manjũĩ ta rĩu njĩkĩrĩte cati ya forward no ndĩũrio kĩu rĩu cati ĩno ndahetwo no mũndũ na rĩu rĩ forward nĩndĩmendete tondũ ngari icio nocio nyinũkaga nacio tondũ njikaraga Kayole Junction kũu nĩkuo nyonekagĩra koguo ngĩinũka ndĩ taũni-inĩ no nginya ndĩthi na forward kũu nĩkĩo njĩkĩraga nguo ciao ona wahota gũkora ndĩna cati ya blue na mũbuto mũirũ rĩu angĩ makanjia ndĩ wa 2NK tondũ cati nĩ ndĩ ĩngĩ ya yellow rĩu ya ndereba wa forward rĩu ĩno nĩ ya conductor nĩ ndĩ ĩngĩ ya yellow o ya ndere nginya manakorwo na thĩna nani nguo icio wĩkĩraga kari ciao nginya rĩngĩ gacienda gũcitiga nĩ gũtumithia kana nĩ mũndũ wa kũheo nĩ mũndũ waheire rĩu ndiarĩ na mbia cia kũgũra rĩu niĩ akĩnjĩra rĩu njĩkĩrage nĩ ngũrega ithe ti njoe ni tondu muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio yes riu mahoni ri ni uguo marutaga na Muthee Kĩengei na Muthee Kĩengei ni arathimirwo theci ni bishop actually ni arathie gukunurwo mweri uyu ungi ukite ni uri weciria kumwetha toria arata methanaga magateithania ni nguga na matikangue uru niĩ rĩmwe ndĩrathire gwa Kĩengei kanitha
hana ũũ mwĩroreri ndathire hana ũũ njikarĩte o hau marĩ ngĩrwo ndute ngũbia kĩigua ndakua ngoro mũno ĩ rĩu nĩrwo ndute ngũbia na tondũ kwamba nĩ mũndũ njũĩ rĩ rĩu ndagĩthiĩte o ũũ nĩgetha akĩone wĩra ũrĩa ndakĩruta ngĩona nĩ ekũndirikana ngĩona ndathi kũmũgeithia rĩu ngĩcoka ngĩruta ngũbia ndathi kũmũgeithia akĩnjĩra nĩ ũkire ĩma nĩ njũkire kĩnjĩra ũrĩ ũka rĩngĩ ngĩcoka kuo ngĩtwo media yake ngĩhũra cũ tũgĩcemania kĩengai mama anjĩrire atĩrĩ ndikua rĩu anjĩrĩ mũthemba ũne kaĩ ũkũrĩte atĩa ngĩra Ngai we mwathani ona no ũkanginyia ho rĩu rĩ nĩ anjĩrire kaũndũ nĩ mwega tondũ nĩ maita maigana ndeirwo kĩroto gĩake nĩ maita ta 5 rĩngĩ ngarehwo kĩengei akĩndeithia rĩngĩ tũkonana nake tũkaranĩria no rĩu kĩu nĩ kĩroto itakĩũĩ kana rĩrĩ kaũndũ kau no karĩkinya nĩ mwega nĩ ndĩmwendete no hĩndĩ ĩyo nĩ wamenya nderirwo ngĩrute ngũbia ngĩenda gũconorwo rĩu nĩ wamenya ngĩigua ndakua ngoro no nĩ thiĩte kuo maita maigana ũna nĩengĩrire no kũjoke ajokina no ũkorwo no rĩu ithuĩ no wamenya rĩngĩ tũtimenya joke rĩngĩ mũndũ arĩogoga rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ joke abana reke mũndũ akwĩre wega nĩ ũkire na gĩtĩo ona niĩ rĩ ndĩ evangelist ũrĩa ũngĩnjĩta kwanyu kanitha-rĩ ma niĩ ndigũka ninge mũndũ itherũ aca ngũka tondũ nĩ ndungata ena wĩra aruta kĩengei-rĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩthaka comedy-rĩ waigua ndarĩ mwamũre niĩ ndarĩ mwamũre ona twathiaga kanitha na kĩengei makanjĩra niĩ nĩ ngũhunjia no ndaririkanaga ũguo kũingĩ ndanahunjia kĩengei aikarĩte hau twathiaga Idi tũgathiĩ nako twĩna ũngĩ wĩtagwo Papaci makanjĩra nau mahũne were tondũ we evangelist tũhunjie tũkahunjia rĩu nĩ nwana rĩu korwo no wende gũkĩririkana mũndũ rĩ yes na nĩ ndĩronire comments nyingĩ mũno Triple M na maroragia tũngĩona namba ya mũndũ ũyũ atĩa no twende kũmũ-support no twende kũmenya ũrĩa ekaga na kana nĩ ũrĩ na nyĩmbo no nyende wĩre mwĩroreri witũ rĩngĩ ũrĩa ũngĩenda magũteithie tondũ nĩ maretagia namba yaku na makoria kana wĩna nyĩmbo kana wĩna account ciaku kwaca nĩ kwamba kuonania kĩrĩa ngoragwo niĩ thimũ ĩrĩa ngoragwo nayo no nĩ ndĩ YouTube na nĩ ndĩ TikTok na nĩ ndĩ nyamũ ĩno ĩngĩ gwĩtwo Facebook no ndihũthagĩra tondũ thimũ ciakwa cierĩ nĩ ciathũkire rĩu ngĩaga mbeca cia gũthondeki rĩu ndathi gũthũkũma rĩ kĩrĩa ndona nĩ gĩa kũhe ciana rĩu ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ mbura ndirĩ ũndũ ũngĩ tondũ andũ no makĩone atĩ nĩ kũrega kũgũra thimũ abana thimũ ciakwa cierĩ nĩ ciathũkire na nĩ ndĩ thimũ na ĩmwe ona yathũkire hinge nĩ yahingirwo he hĩndĩ ndagĩrĩte thimũ kwa lipa mdogo mdogo hĩndĩ ĩyo mũtumia akwe mũrwaru rĩ nĩ ndarĩmirwo nĩ kũrĩha thimũ ĩyo tondũ yendaga mbeca nyingĩ na rĩu mbeca iria ndonire nĩ cia thibitarĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndirĩ ndarĩha thimũ ĩtũraga nyũmba nĩ yathũkire ĩngĩ nĩ yathũkire rĩu nĩkĩo wakĩona nĩ na gatururu ona kena ngamu ndĩkohete na thutha gũgithĩ ndona koguo mwĩroreri ũngĩkorwo na tũthimũ twĩrĩ ũngĩhota kũndeithia ma niĩ ndithaga ũũ no ũngĩhota kũnjoya ũnjeheria haha rĩ ona no nyende nginya speaker ya kũhunjagia ngĩina andũ makaigua wega ũguo waiguire kĩgoco kĩu rĩ ũguo nĩguo nyinaga mũgambo ũcio nĩ ndahetwo nĩ Ngai niĩ ti wa gwĩtua aca ona rwĩmbo rwakwa githĩ ndiakĩina mũgambo ũcio nĩ wa kũheo nĩ Ngai na ndũrĩ wora kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndate thauti nĩ twakuona ningĩ no wĩinaga nyĩmbo cia Karangũ kũrinũ na nĩ nyinaga nyĩmbo cia Karangũ nĩ nyinaga rwĩmbo rwa mbeũ ya Ngai nĩ nyinaga rwa mũndũ gwĩtwo DK Karanja ũũ nĩguo ndĩinaga nĩ nyinaga nginya cia Wamũyũ nyĩmbo ciothe nginya cia baba itũ Eze Ndung'u nĩ ndĩciendete mũno na rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda ũheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra rĩ agũkinyĩre tondũ nona no agwethe akĩenda gũgũkũgũrĩra thimũ heana namba ya thimũ nĩ ndĩ namba ya Facebook kana YouTube rĩ nĩ ndĩ he namba igĩrĩ he namba ya 0792 ĩyo nĩ yahingirwo ĩyo na ingĩkũhũrĩra ndũngĩoya no SMS nĩ ĩtũmaga no ingĩkũhe namba ĩyo rĩ ndĩingĩraga
to nĩ ahingirwo nĩ lipa mdogo mdogo. Namba ĩrĩa kũheana nĩ ĩno nĩ 0710 856 137 0710 856 137. Na wewe ngĩ yake hingirwo to no ĩthiĩ hingũkwo kana hingũrwo nĩ 0792 55 Ondo hey bas igetha mangĩenda gũtũma kĩndũ ĩno ĩ active ĩkorwo nĩ matũmĩre harĩ ĩno ya 0710 856 137. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa rĩu ndĩrahũthĩra, nayo nĩyo ĩ raini-inĩ. Yes, na mangĩenda gũkorwo magĩgũkinyĩra. Ndiũ tũkĩrĩkĩrĩria tũinĩre rwĩmbo rumwe. Before tũrĩkĩrĩirie rĩ, wĩra-inĩ ũyũ waku rĩ, niĩ ndagũtũmĩire kĩndũ kĩnini nĩguo na nĩ kuonania o mũndũ wa mũinĩra ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩnini. Rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmĩkĩte mbeca nyingĩ ũkoragwo ũthondekete mbeca cigana? 800. 800. 800. Na ndathiĩ mũno rĩ, hagoka mũcamaria mwema. Kũrĩ angĩ moka makoya tũinĩre, rĩu gakĩina makoga rathimwo. Ndikũiramia ngingo ĩtondũ nĩ ndĩkĩmakorire. Kũrĩ ũngĩ nake ũgũka oka na 50, kũrĩ ũngĩ ũgũka na 100, kũrĩ ũngĩ ũgũka na 500, kũrĩ ũngĩ ũgũka na 1000. Rĩu nĩwona rĩu wakĩnengera 1000 ngaigua Ngai mwathani ũcio nĩ andathima tondũ rwĩ ciana itingĩrarĩra. Nĩ tondũ harĩ kĩũmbe ndarehire gũkũ thĩ na nĩ niĩ ndĩ bata nakĩo mũno, ti andũ angĩ, nĩ ndĩ ciana, na ciana icio rĩ nĩ niĩ iroraga igũ. Rĩu ona ndona 1000, ndona 500, ndona 7, ndona kĩrĩa ndĩona nĩ njĩra Ngai nĩ wega na nĩ njokagia ngatho, na kĩu no kĩo ndutaga gĩcunjĩ. Na tondũ nĩ maratanga Chege Wawiri, ũngĩenda gũteithia no ũteithio ũhana atĩa? Niĩ Chege Wawiri Ngai mwathani. Rĩu mũthuri ũyũ rĩu ngũwĩra pastor ũrĩa ũngĩhota mũndũ wa Ngai no ũndeithie. Ũngĩhota kũngũrĩra speaker ndĩrĩ goro, speaker njega nĩ ya 15,000. Ũngĩhota kũngũrĩra speaker ĩyo ya 15,000 nyone nĩ ndauma haha gaka ga gũkua. Ta rĩu ĩno nĩ betiri nguĩte, ĩyo nĩ betiri nĩgetha ĩhũre redio ĩrĩkũ, na betiri no nginya ĩcanjwo ũtware canji-inĩ nĩgetha ũmĩcanji. Ta rĩu karedio gaka rĩ rwona ndagĩkĩra mĩtĩ na gũkũ gatiraina wega, aca gatiraina wega no nĩ gekwagĩra. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chege Wawiri ũngĩhota kũndeithia mũndũ wa Ngai, nĩ ũnjũĩ nĩ mahũne, ndeithie tu. Ona wewe ũranjĩrorera ũngĩhota kũngũrĩra gathimũ ũyũ ĩkoragwo ndĩ na page no ngene. Taranda yaku ĩgĩthiĩ mbere. Na nĩ ndacokia ngatho tondũ inyuĩ nĩ mwanjetha mwanyo ndionekaga nyonekaga taũni. Rĩu ũngĩenda kũngora rĩ, ngora Nyamakema, ngora Tirumu, ngora kũu guothe, kũu nĩkuo ndindaga. Yes. Okay. Ũgũtũinĩra rũrĩkũ tũkĩrĩkia? Na gaka getagwo karingaringa. Gaka nĩ karingaringa? Gaka getagwo karingaringa. Tũraina live. Gũkakwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uona makũmbĩ ikarũgama, njathĩkĩra guoko kwa Ngai, Isiraeli rĩrĩa merũ-inĩ. Amen. Ndareka nĩ rĩrĩ, ndaigua nĩ ngũitwo. Nĩndaigua nĩ ngũitwo tondũ nĩ ngũinĩte hangĩ. Ene marũa mandĩkirwo tene ekuga undi maninwo, rĩrĩa meninwo nĩ matherema, gũkĩandĩkithio me maninwo, twandĩkĩre marũa mangĩ makwathĩrĩmane mambere, ningĩ magithĩ hinya makuma gũtũũre muoyo.
emezira ekwe kagombo iranekera nakyokere agomba namwe walugano haleluya iraria mukwa nikyo kumwirite ina gathina koguo mwiroreri no tukorwo tukimuteithia at least agie ga speaker na mutungatiri Chege Wawiri no akigwa ihoya muthuri uyu akorwo agiikia no wega namba ni tugukorwo tukimipini niyo ekire hau uguo screen-ini na nigetha maundu mothe makiagirire ndio ka kuri na kindu kingi na no mundeithie muno riu no ndimathekie o hanini tondu ungijita igongona-ini ri ni thia na ikoragwo reke mutinda mwikago no nginya twitie nä korwo ndä MC ungä ta igongona-inä rä aku nä ngå ka gå tongoreria na thekie andå na njå ke nyinithie kä goco biå tiga guo rä u ndäraina ta iterenda na njå ke njä ke maå ndå harä kaå ndå njä raga andå ta rä u he må thuri å mwe na må thuri å raigä te biacara gä tumumu rä u andå marathiaga magä kaga atä makä hothaga no naniä rä ndena mbaå ndä rahotha rä u rä ndahotha haroka må ndå nake araruta ngiri ndĩrona ngiri ndĩraikia mũhu ndĩraikia harĩa ngũikätie mbaũ rĩ hararĩ na ngiri ndĩroya ndĩraikia mũhuko ũratua gĩtumu aranjũria atĩrĩrĩ handũ ha gũikia nĩ kuoya ũroya ndĩramũria weka ũrona na wĩ gĩtumumu aranjĩrire hati yakwa nĩ ya my brother nake nĩ gĩtumu no athire kuona mũbira rĩu nĩ njĩraga andũ menyera biacara icio to biacara nĩ nyingĩ irakorwo igeka atĩa ta rĩu nĩ njĩraga andũ ũngĩenda gũkenia andũ makenie ũkĩmenyaga ũrĩa ũre ta rĩu ndathiĩte ha Kĩmende nĩ Kĩmende aikaria na hau nĩ moĩ nĩ harĩ bunda na nĩ bunda ĩgĩkũga no nginya ĩgambe ta rĩ bunda ũigua yagamba ĩkarĩkia ũguo ũgakora thenge mũthemba wa thenge ya njamba ĩngĩtigwo nĩ ya mũgoma ũigua ya njamba yauga mĩrĩ nake mĩrĩ agacokia mũthee icio nĩ thenge ũgakora ngũkũ mwĩrĩga wa mwana kĩrĩkia yarĩkia itumbĩ no nginya ĩgambe ũigua yauga ngũgĩ nake ngũgĩ nĩ agaco rĩu nĩ ngeraga andũ we wenda mathekania ta macio njĩta nĩ ngũka gũkenia andũ kuona MC ma weddings ciothe nĩ thiaga manjĩtĩre wĩra koguo mwĩroreri no wega tũkorwo tũkĩmũhe mawĩra macio mothe no getha nginya twana tũgĩkũre hau ha ciana rĩ rĩu rĩ andũ athuri mauga atĩ matirĩ bata na ciana niĩ ndĩna bata nacio ndĩna bata na ciana na nĩkĩo manjetereire ta rĩu nĩ thire ngiuma nyũmba njĩrirwo nĩ karĩa kanini kunja na yogati rĩu njĩra thaa ici rĩ yogati ndirĩ ndĩragũra na no ndĩthigwĩtio githĩ ngũkĩruta kũ githĩ to nginya thiĩ njethe ũngĩ ũcio anjĩra ndĩmũthiĩre na gakari kangĩ gagetagwo ngakĩ rĩu no nginya ndĩhang'ie yes nĩtũcokia ngatho mũno Mahũnĩ na nĩtũĩ Ngai nĩegwĩka ũndũ tigai kwamba kũhũra na ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega kana the Triple M nĩguo ndũkarorete kahinda karĩa rutĩte wĩra ũyũ kahinda ka Ngai noko kega na ngathaitha mafans magĩkorwo makĩona interview ĩno make sure nĩ wamũsupport namba yake nĩtũgũkorwo tũgĩpin hau no ũmwĩtire wĩra na maũndũ mothe gũtirĩ kũndũ atangĩũka we ũbatiĩ kũmũhũrĩra ũmwĩre ũrĩa ũreka ũrĩa na tũkĩmũtware mbere nĩguo tugakiuga nĩ thengiũ mũno we mwĩroreri witũ na kĩrorera tokorwo arĩa makaga comedy nao maigũrũ wanjagi harĩ ũndũ njugaga ndũkanamene mũndũ tondũ wa thĩna ndũkana harĩa waumire rĩ tigana harĩa waumire Ngai witũ nĩwe woyanaga niĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa twathaka nao mana ndĩmarikanaga na nĩ njugaga ĩrĩa ngagĩa hinya wakwa nĩ ngahota kũrũgama na ũmwe wao tondũ onake Ngai nĩ arũgamire na ũmwe witũ tondũ nĩ arũgamire na Nyaciribwi rĩu nani tondũ Ngai nĩ arandwara hangĩ no ihinda rĩrĩ ona mũtĩ ũhandagwo ge kanini no ta rĩu ta ũyũ rĩ rĩu nĩ matunda ũrarĩo koguo ndĩkĩonereria
Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ tũrĩkĩonanaga matũũra. Ndĩ gũkũ niĩ? Yes. Nĩ inyuĩ mwatũmwo nĩ Ngai mũndei. Rĩu ndeithia nyitĩrĩrai. Thengiũ. Nyitĩrĩrai. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri witũ. Ngai wa muoyo akũrathime. We ũtwĩroragĩra kaingĩ na ũkaririkana gũ-subscribe na gũ-share this video. Thank you so much. Ririkana gũ-subscribe gũkũ nĩ Waikeno TV ũndũ ũmwe na Mombis TV. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Na niĩ njĩtagwo Mombis TV. Nĩ ngatho cia mwanya.